Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu nĩ twaingĩra ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ, harĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Top Care Lands Kenya. Top Care Lands Kenya twĩna arũgamĩrĩri ayo kuma CEO, tũgathiĩ nginya gwĩ chairman, tũgacoka tũgathiĩ nginya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo MD, othe twĩna mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa wĩigithia o ũndũ ũmwe na wonjoria wa mĩgũnda. Ũgĩbatara kĩũria nĩ ũkũndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ SMS gũthĩinĩ wa studio nĩ 22488. No aya nĩ megũikara maikũheaga namba yao ya thimũ nĩgetha ũmenye kũrĩa ũngĩgĩra na kĩndũ. Na tondũ tũtiĩrĩgaine kwamba kũmũria mũhana atĩa, rĩu ndingĩamba kũmwĩra happy new year tondũ mwaka nĩ wagĩthirire na nĩ wakũrire. No karibuni sana mũrĩ ũguo kĩmurutio, no ngambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo CEO. CEO kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Kwega biũ Mr. Njoroge. Twĩre kũrĩa mũtũire tondũ no mwaka nĩwe CEO mũtũire ku. Ithuĩ tũrĩ o kuo. Tũtiũrĩte tondũ tukĩrĩ gũkũ Inooro TV. Nĩguo. Show ĩno nĩyo tũteregaine. Tũtindaga gũkũ mathaa mothe. Ona advert itũ no irakĩra nĩ gũkũ. Niĩ James Macharia, CEO wa kambuni ĩtagwo Top Care Lands Kenya. Na kambuni ya Top Care twendagia mĩgũnda na tũkoragwo twĩ director atatũ na twĩ haha na office citũ cikũra Ruiru taũni na Rwai. Nĩ tuoka tũkĩarangia na mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Inooro TV na no customer aitũ. Asante Mr. Njoroge. Ehe, berũgamĩrĩ o hau atĩ mwĩna office kũ nakũ? Ruiru taũni na Rwai. Koguo mwĩna office njerũ ya Rwai. Yarĩ okuo kana nĩ njerũ? Iyo nĩ njikaikaru. Nĩ njikarangu kidogo. Nĩ Rwai ha? Wĩ Rwai rĩ, wakinya Rwai taũni rĩ, twĩ opposite Equity Bank kana Quickmart. You're right. Ngorofa ĩtagwo Rwai Plaza. Nĩ andĩke wega atĩ mũndũ ena barabara nĩ nyandĩke wega biũ. No ũngĩenda kũwene kũwaya rĩ, mũthikĩrie nĩ andĩke namba ĩno handũ, still no ũrie kĩũria kana hũre namba kũrĩa ofici-inĩ 0708 000 999 0708 000 Haya, thank you mũno mũndũ gwĩtwo CEO Macharia. Reke tũthiĩ gwĩ chairman. Chairman kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Yes. Niĩ kuma kwĩrĩgana Mr. Njoroge. Yes. Niĩ. Na ndakorwo ndoria Macharia we ũrĩire kũ nĩ anjĩra no kũhang'ara hang'agĩra andũ. We nawe ũkoretwo kũ? Niĩ ngoretwo kũrĩa ofici-inĩ ya Ruiru. Kũu nĩkuo ndokaga o mũthenya. Na ngwĩciria gũkũ Kameme TV no Inooro TV. Yes, nĩ Inooro. Nĩ tũgĩkoragwo kuo o mũthenya. Na ngwĩciria Mr. Njoroge ti hĩndĩ twarutania kana gũkorwo gũkũ Inooro. In fact nĩ ndĩrataraga ngona rĩu no more than 6 years tũkaga on a daily basis gũkũ Inooro. It's more than 6 years. Na ũndũ ũcio ndĩracokeria Ngai ngatho na ngakĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ti kwĩrutanĩria gwitũ na ti ũgĩ witũ no nĩ tha cia Ngai. Niĩ harĩa matakĩnjũĩ njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lands, na nĩ ndĩrakĩgwata mũgeni kana mũthikĩrĩria ũgeni ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana. Nĩguo. Karibu sana o rĩngĩ nake MD kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno bona Njoroge wa Gĩthĩnji. Asante sana. Karibuni. Asante. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũrakwenda rita rĩa mbere nĩ wega gwĩtambũrũkia. Hamarĩtwa njĩtagwo Amos Karori. Niĩ nĩ managing director Top Care Lands Kenya. Toguo CEO akĩgweta tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru na kũrĩa mwena wa Rwai. Harĩa hetagwo Rwai Plaza, kũrĩa Ruiru tũkoragwo handũ hetagwo Greek Towers hakuhĩ na Reli Market. Na tũkĩendagia mĩgũnda, nĩ twendagia mwena wa Juja, tũkendia mwena wa Joska Kagudo Road, tũkendia mwena wa Kitengera, tũkendia mwena wa Matu, na tũgakĩendia nginya mwena wa Rungai. So mũndũ ũngĩgĩkorwo na inquiry ya kĩrĩa twĩ nakĩo kana hihi oke atũcerere ofici-inĩ. Njoroge nĩ tugaga mũndũ ona nĩ aceraga ofici-inĩ atakũgũra akakũmenya andũ aya nĩa. Nĩ wega kũmenya andũ aya nĩa. Wambie thabarĩ tene. Na rĩu he customer ndĩronire oka kũgũra no kĩte tene mũno o gwĩka inquiry no after like a year gũtũmenya for quite a long time aragĩtuĩka mũigithia witũ. Koguo nyite mwĩroreri wa Inooro TV rũcinĩ ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno. Aya meha nĩ directors a Top Care, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Asante. Karibuni sana. Nĩngenaga mũno hĩndĩ ya ngũmũhost tondũ mũtirĩ mwatigana. O ũrĩa twanjĩrĩirie na inyuĩ mũtũraga mũrĩ atatũ ũguo mũrĩ chairman, CEO na MD. Ta njĩra atĩrĩ bona CEO tondũ nĩ njũĩ no of course nĩ mũkoretwo mũkĩendia. Nĩ project irĩkũ mũrugũrĩtie na nĩ irĩkũ mũrendia kwa ihinda rĩrĩ? Okay, nĩ kĩũria kĩega Mr. Njoroge. Mwĩroreri wa Inooro TV nĩ moĩ kũrĩa tũkoretwo gwa kahinda karaya. Rĩu mwana wa Juja nĩ tũkoretwo gwa kahinda karaihu mũno na mwana wa Kagudo Road
Tarau Juja twambirie na gutari rami tukiuga rami ni roka na thaa ici rami one irathi na mbere. Juja twina mugunda turendia 695 695. Haya wathi kuria mwana wa muthara ri henda twereine ha tutiendagia muthara ni twahingurire kundu kugeni kuretwo muthara na ne kilomita 8 tu kuma super highway we haria weteithie ri ukuingirira hau muthara we wakinya weteithie ukugera haria rungu utan on your right umeta Nairobi tuna mugunda twendia 595 595 muthara wathi ka Gundo Road ri Njoroge ka Gundo Road ni ni tugwetaga muno tuoka haha ka Gundo Road na kuona kundu twina track record kana ne kundu kwa kumwe kuria twendetie kahinda karaihu muno ka Gundo Road tuna mugunda turendia 445,000 na mugunda we kilomita 2 tu kuma Ramini na mugunda wa ka Gundo Road we no ndo wa mwanya tondu tuturite mai ma borehole Njoroge twatura mai ma borehole ri tukamatambia ku guothe ndego gutone project nene muno tugacoka tukautinangia icunji cia 50 by 100 na nacio turendia 495,000 na tutirigane ne kuria Kamakis tuna still no twendagia kuo Kamakis Njoroge ti haruiro ukiingira wakinya haria bypass ukuingiriro hau Kihunguro yes tuna modo twendagia 3.2 million na netwiraga mundu akenda haria kungembia kugura mugunda ne kuhura namba ya thimu ukuhura namba eno ya kuria Ruiru 0708 00009 alafu Mr. Njoroge ne turuguretie mubango waku ya customer aitu aiko we Kiambu na we Nairobi drive na mathaa maku ni manini rege ma guka ofisini gari citu ona tukebia cio ni kugete gari citu ni uraciona nyingi gari tukoretwo na nyingi uguo tondu muno iratinda macinani cikoya customer rege mundu ruta wa ofisi Njoroge nena mathaa meri tu gari irakorwo hau ofisini ukima ofisi igakuoya rege rutaga Westland wira igakuyaga kurehe Ruiru tukaria twarie tukagutwara mugunda kwa angikorwo rege wina mathaa manini hura na beno itu 0708 00009 wabie na site visit tondu ukigura mugunda Njoroge hau niho kwambia no top kia ithuĩ twambagia site visit utanathi twaikara thi tukaraniria na reke ngwire ni ndirona he mundu anjira atiriri ati ndareciria kuri andu angi mendagia mugunda kumukira kuringana na ria crowd ihana ndio andu magetiaga ni muraheo kongole ati top care ninyu mutongoretie hari wendi ya migunda kwa ihinda riri staviria yitu ndahetetie ona ungikinya haria Ruiru ri ngari citu ndo igukwira bike roko cihurite hau ciothe no by the nya thano hatiko ko kindu ngari cio ciothe cigukoma macinani either cigithi kuya customer cirehe ofisini kana citwareta itu macinani bado na ingi no cigugithi mugunda Stareke Julia tirire mundu to chairman ndona mwina migunda tofauti mwina mugunda wa 3.2 million mwina mugunda wa 495,000 mwina mugunda wa 595 mwina mugunda wa 695 ta dariria kione kiki gya gukorate mwina migunda kuringana hirige no hoti wa mundu riu ereke njuge Mr. Njoroge hau wagweta ati research ni ronania ati ni tutongoretie Kenya it is very right research yo wekete kana gathikiriria ni ama ya gukorwo atiriri ni tutongoretie na undu uria utumite tutongoreie ri wa mbere ni genuinity nidiroka kuri kiuria giaku to ne kiranyitana no horo uyu genuinity neo ikoretwo itumite tutongorie tondu customer aitu ni aira you know they are the witnesses akumenya atiriri kindu kiria tumendagiria ri ni kindu very genuine na ni kindu kiega in fact yona customer aitu ri neo maturehagira customer agi aria bagurite hamwe na ithuiri neo maturehagira customer agi referrals haya gitumikia tukoro tukiendia migunda teyo ri ni ku make sure atiriri mundu wothe ri wina nafathi ya kuigithia ri ni aigithia na tugoka na mupango ungi ati ono ngigura kia 445 ono iri na ngiri cia kuigana Mr. Njoroge no tugwitikiria wake ku ona wina ngiri cia kuigana ni tugugwitikiria wake na uikarage kundu kuriku tell for example he mugunda turendia 445 no uikarage ku no gokaga guku wira Inoro ukaribota go guku Inoro na mugunda ucio ri we aronka Gundo Road na ni tondu nginya ngari ni matatu ni iragithi na ku koguo ni na migunda ria twethaga ri ni migunda ona ninge ikara ku
niĩ ngĩetha mũgũnda nyambagĩrĩria nĩ kuona atĩrĩ niĩ no njikare kũu Mr. Njoroge ati mũgũnda ũngĩaga kũgũrwo rĩ niĩ no ndĩwĩikare yes kana ona ũngĩrega kũgũrwo rĩ nĩ mũgũnda wĩ handũ very strategic na nginya nĩ twendagia mĩgũnda ya kuma rĩu 445 tukendia ya 395 tukendia nginya wa 1.2 kũu gatagatĩ-inĩ kwenda mĩgũnda ĩngĩ ya 895 ya you know nĩgetha mũndũ wothe okarĩ ekũingĩra kũringana na ũhoti wake yani nduka yanyu rĩ ya top kia mũndũ aingĩra kwa top kia rĩ kũringana na ũhoti wake rĩ ndekwaga kĩndũ exactly haya nĩ tũka mũndũ gwĩtwo Caroline ndaigua wa gweta ũhoro wa nĩ ukoretwo nayo gĩthiĩ ground no kamenya mĩgũnda ũrĩa ĩhana no karora nginya maofici manyu na ũrĩa mũrandĩ na customer no mũndũ no eyũria atĩrĩrĩ kanjĩra nĩkĩ kĩngĩtũma thaa ici mũndũ eciria kũigithia na mũndũ na andũ megwĩtwo top care nĩkĩ mũndũ agire gũkorwo nĩgetha nĩkĩ kĩngĩtũma nyingĩre kwanyu top care na mũnyenderi mũgũnda okay kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Mr. Njoroge tondũ nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma hihi thiĩ kũrĩa gwa top care ngagũre mũgũnda kuo wa mbere njuge atĩrĩrĩ twĩna kĩndũ tũgwĩta track record rĩ nĩ tũkoretwo kwa biacara ĩno kwa ihinda iraihu na tugakorwo tũderivĩte chama nĩ he kaũndũ wagweta uga atĩrĩrĩ customer aitũ nĩ aira na customer acio rĩ nĩ tũkwĩraga nginya kũrĩa marĩ tondũ mũno tũkoretwo tũkĩendia kũrĩa mwena wa Juja Farm na kũrĩa mwena wa Joska Kagudo Road kũu twĩna track record nĩ kwĩna andũ twendeirie magaikara kuo na toguo chairman agweta na uga atĩ kũrĩ andũ nginya twĩtĩkagĩria woka na deposit ĩrĩa woka nayo ambĩrĩria gwaka ũikare kũu acio ũngĩthio makore kũrĩa rĩ nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ who is top care koguo kĩndũ kĩa mbere twĩna track record ũndũ ũcio ũngĩ tũkorwo twĩkĩrĩire mũno nĩ genuinity gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahingĩria customer itanya rĩake rĩa kũigithia mũndũ na ndanoka na mbeca ciake acoka atuĩka short change no tuĩke short change ni na njĩra nyingĩ rĩngĩ no nguonie kĩya gĩkĩ no at the end of the day kĩu ti kĩo ngakũnengera Njoroge no ngwĩre taito yaku nĩ ngũkũnengera kwa ihinda rĩrĩ njoke tiguo gũgũikara ithuĩ ũrĩa twarĩkanĩra tondũ tarĩu kũrĩ andũ mũndũ okaga tũkagĩa na mũbango wake o toguo tuga tũtirĩ na cia twĩna cia ngũrani rĩ ũkanjĩra niĩ ndĩrenda gĩkĩ gĩa 445 haya tũkambanĩria ũkanjĩra atĩrĩrĩ na ndĩrenda gwaka njikarage kuo koguo tũkagĩa na agreement yaku we mwenyewe kana we kĩumbe tũkarĩkanĩra ũrĩa ũrĩrĩhaga nĩ tugaga andũ matikoragwo makĩrĩha ũndũ ũmwe rĩngĩ tondũ mĩonere ya mbeca ti ũndũ ũmwe so rĩu tũkagĩa na mũbango waku ũguo twarĩkanĩra rĩ na twandĩkanĩra rĩ nĩ tũtigagĩrĩra ũguo nĩguo kwahinga na customer aitũ nĩ aira andetwo ĩyo haya ũndũ ũcio ũngĩ ya kwamba gũkwarĩria na kwamba gũthikanĩrĩria twambe tũmenye nĩ product ĩrĩkũ ũrenda togũka tũgũtengeretie mũgũnda ona kũrĩ andũ mokaga tũkamera atĩrĩrĩ abocoke tondũ ithuĩ ũndũ ũrĩa tũkorwo tũigĩte mbere ona ti mbeca nĩ andũ aingĩ mũno twĩraga abotige kũruta mbeca reke tweterere tũgĩe na project ĩrĩa ĩrahingia mabata marĩa we ũrenda very good ndũgekore nĩ ũgũrire mũgũnda no ũkeyũria atĩrĩ na ndendaga mũgũnda hihi ũngĩndeithia na njĩra ĩno na mũgũnda ũyũ ti to ũrandeithia na njĩra ĩno tondũ tarĩu nĩ tũkorwo na nginya mĩgũnda mũndũ angĩrĩma different use koguo nĩ tũkaga tũgataranĩria nginya ũkamenya mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda ngagũtarĩria title deed nĩkĩ kwĩ mũndũ nĩ rita rĩake rĩa mbere kũigithia ndoĩ title deed nĩkĩ so maũndũ macio nĩ tũkorwo twĩkĩrĩire na no njĩre mũigithia ahũre namba ya thimũ ya 0708 000 999 0708 000 nĩ ũgũtarĩrio ũhoro makĩria tondũ rĩngĩ haha tũtirĩ na time ya kũigana nyambe njĩka gwĩ CEO rĩngĩ mbona cio tatucokerere rĩngĩ rĩrĩ project ici imwe mwĩna cio na ciĩko na kũringana ũrĩa MD atarĩria imwe no ũkorwo mũndũ nĩ kũrĩ mangĩrĩma imwe nĩ kũigithia imwe nĩ gwaka nginya broti nĩ kũmwĩna indo ici okay o ũguo ngũtarĩria hau thutha-inĩ rĩngĩ he mũndũ ahingũrĩra tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ thaa ici niĩ nĩ James Macharia CEO wa Top Care nĩ ngũtarĩirie twĩna project kũndũ kwerũ kũndũ kũretwo wĩteithie wĩteithie nĩ kilomita 8 tu kwambia hau na mũgũnda ũyũ tũrendia 595 kũu nĩ wĩteithie Njoroge ndĩrenda wĩteithie mũtware nginya ho wĩ Nairobi rĩ ndũgũkĩhaica ngari haha taũni ũgĩikũrũke ũnyite Thika Road ũkĩhĩtũke Rũirũ ũhĩtũke Juja ũtanakinya Thika rĩ koguo ndũkĩrĩte Thika nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathi na ndũgũkinya Thika kana ũrie Zitech University harĩa rĩ ũkũingĩrĩra hau rungu ndũkwambia hau rĩ
ni kilomita 8 kwambia hau no mwire nginya Mangu ona ni hari thukuru ta Mangu na hena Mangu high school ye hau yes. Ukoingirira hau only 8 km no twira mugondo turendia 595 na mundu na mbeca icio the Mr Njoroge ri ndakamake top kia nitugwitikagiria mbeca icio we nacio ndige giko we na 100 200 3 eno no uke Njoroge na mbeca icio gwa top kia he mugondo cio wa 595 gwira handu akuri harenti ri rehe ngiri icio igana igira haria aka ikaraga icugio ndehaga wiko au gwaku na timeline ri he mundu ngiuria atiriri ni ndakirehe ngiri igana imwe kana magana meri ukuhe kahinda kaigana atia ithu tutikona timeline ya gukwira atiriri Njoroge ati ngukuhe mweri umwe kana iri kana etatu ni njoka honga kuria atiriri Njoroge we mbeca wonaga atia tondu wahota gukora atiriri Njoroge ria wonaga mbeca tiguo Kamau na Njoroge ucio ngimonaga andu monaga mbeca ngura koguo he mundu ngwira atiriri we ukuri hana mieri 6 we ukuri hana eno engi we ukuri hana mwaka uguo gurigana hotu wa mundu koguo thoko cio 595 ri ndugakumakie ni tuthi mwena wa Juja Juja ri we haria ukiambata hari iguru na fara ndironi hende ya kundiro ni fara ne jake ya ramiro ni mwikijira ndirane nyane ohoro cio ni twaritie muno ni waritie twaritie gawaria eno ihoro wa rami ucio twaritie wa kahinda karaihu ngera athikiria atiriri ingira ni rami etana ingira taru thaisi hari rami ekinyite ri mundu orerora inoro tha ici ingira hari rami etakinyite tondu nona waingira rami ingirite nginya rami yo ni to kwenderio taru mugondo ucio ndendia 695 ri warega kuingira mbere ya rami rami aingira mbere yaku ukwendio nginya rami iyo mugondo yo ndendia 695 oko Juja family he mugondo ngenderia 895 kuni mwana wa Juja ni tuthika Gudo Road Kagudo Road ndigugutariria hari office ri office wa kinya Rwai town opposite Quickmart ni kuona ngorofa etagwo Rwai Plaza top kia ina office hau wakinya Rwai fare etagwo Kagudo Road gwikuruka oguo tuna mugondo we only 2 km kwambia rami-ini na mugondo uyu ni project ile tuthondekete muno mwena wa Kagudo Road tondu turite mai mambo ahuru tugacoka tukamatambia na niguonete haria ni gucokio ni kuona kuria tuigiririe tawa kundu kwa iguru muno tugatambia mai kuguo broti cio the cina mai ku faraini tuzigitabagia ku faraini tugacoka tugatinangia icunje cia 8 na he handu ingenda mwiroreri anyite muno na neho ithue tuko turorete muno Mr Njoroge ugiuka gwa top care umuthi worota kia ugi atiriri ndenda kia namba 5 ino Mr Njoroge umuthi no inoke na title yo umuthi fata ni urihe no mugondo to twagurite teneri ni tukoragwo twekete process nyingi muno nigetha korwo wina subtitle tondu korwo wina gatitle kamwe ri ti kaundu kahuthu kombido ga mugondo ugure tene nigetha kinya process iriku ha ni tuthi mwena ma site visit nigetha hena namba ya thimu aikona nda guka site visit cia top care kuona migundo no yothe datariria wa mbere ugwikinya we mwenyewe personally na kinya haria office ini ri ugikinya ha reception ri no ugi atiriri ni ndenda kuona na CEO wewe urajirorera uga urenda kwaria na CEO urenda kwaria na chairman urenda kwaria na MD wauma hau ri tutire turagotwara mugunda Njoroge na no njere taru mundu na ihenya ria guka kuona mugunda top care anga ndungihota kugura mugunda wina ihenya ni tukwira gaca ona he mundu ugaga atiriri ni ndena ndeka 30 tukamwata ustingeigana ri etha muthenya ungi uri ungiuka kahora tondu nginya turi kona giikaro tukuria atiriri mugunda urenda wake tondu he kaundu MD auga eno Njoroge no ugure mugunda urenda gwaka tunyumba ta gukomborithia riri uri hire na warikia na waheo title ri ukona ndugwaka gitira fit koguo ithu twamba tukagia na giikaro tukamenya mugunda ni wake tondu ni andu aingi twanaiga nginya pending na kuthutha-ini mundu enda mugunda no hindi yo tutire mugunda uriku tukamwira eterera koguo giko 1 na ni ngugite mathaa maku ringi ni manini tuka tukue hari ori tukurehe office-ini tugie na giikaro twarikana niguo guthi site visit ruorote mugunda hura namba eno ya Ruiru 0708 00009 ekudemi gweta kahora nigetha Njoroge ona ni uguthima na nie ngiandika 0 wandike kahora hau 0708 000 Njoroge ni noti 3 ni noti 0708 00009 sitikire kenda 3 wahura ri woria kiuria ri wabuka site visit ugo urenda gutwarwo mugunda na tugena giikaro koguo ni 0708 000 ona ndeke ni migithomera ndandika 000 999 yes namba ko muno 0708 000
999. Nĩ wanyita. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Chairman ta njĩra atĩrĩrĩ, Yes. ũhoro wa kwĩra mũndũ no ake na agaikara harĩ ũrĩa andũ mawoete na no nyende kuga hihi tondũ no mũgĩkoretwo ground Nĩguo. andũ maroya ũhoro ũcio na njĩra ihana atĩa? Andũ nĩ makenete mũno nĩ tondũ rĩu nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ ũrakomboraga nyũmba nĩ atiga gũkombora nyũmba na mbeca icio akarehaga kũrĩa gwitũ. Ningĩ harĩ ũndũ ũkenagia andũ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ rĩrĩa waka hau rĩ wakĩte hau rĩ nĩ ũrĩikaraga ũkĩũragia atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wau ndiũka nĩ ũramenya ũguo is part of genuinity nĩ part of genuinity tena ona kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũkorwo na mbeca ciothe no akamba kũrega kũrĩha ciothe aigua nĩ akwamba gwaka rĩ akamba agaka nĩgetha akaria na neighbor akoragia atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ warĩ wau mũgũnda ũyũ waumĩte ku rĩu rĩ ko mũgũnda ũcio ti mwega rĩ no akore akĩamburithio handũ hariku kana rĩngĩ no gũthikĩrĩria neighbors koguo ĩkorwo ĩ party itu ya due diligence na ũndũ ũngĩ Mr. Njoroge kĩa kĩu tũtingĩenderia mũndũ ũngĩ koguo rĩrĩa mũndũ ũcio arĩ hau rĩ nĩko twĩtĩkagĩria tondũ ithuĩ tũtiendagĩria mũndũ ũngĩ kĩeha ĩtagwo double allocation ngwĩciria nĩ ũiguĩte double allocation nĩ thĩna ũrĩte andũ a mĩgũnda mũno tondũ nĩ ũgũkora kĩa kĩkĩ nĩ wendeirio gĩacoka gĩkenderio mũndũ ũngĩ no kũrĩa gwitũ tondũ tũtiĩkaga mĩtugo ya mũthemba ta ũcio rĩ nĩ ũkoragĩrĩra rĩu mũndũ aka nĩ aramenya atĩrĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩũka gũkĩmũria na Chairman wana njĩra atĩ wĩna experience ya mĩaka mĩingĩ mũno wanatunywo rĩu nĩkĩo ndangĩtĩkĩra kuga mũndũ mũgũnda wake ũkĩũra kana broti yake ĩkĩũra exactly reke njuge atĩrĩrĩ kwĩragwo ũkanyuĩrĩire rĩ nĩo ĩkarĩrita ndiũĩ kana nĩ gũtaũra thimũ ĩyo no rĩu nĩ rĩrĩ niĩ kũringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo ya mĩaka mĩingĩ mũno kĩa gĩakwa kĩa mbere ndambĩrĩirie kũgũra gwĩcira ũhoro wa cia 25 years ago to 30 years almost 30 years tondũ nĩ ta 28 hau ũguo rĩrĩa ndecirie ũhoro wa cia na ngĩgũra rĩ harĩ o kũndũ nani ndakunyirwo ona nĩ ndamũkunye Mr. Njoroge ũgĩtigwo na rũhara reke ngwĩre no tũtheke rĩu no hĩndĩ ĩyo ndiathekaga mbeca ciora hĩndĩ ndiathekaga tondũ no ũndũ ũcio na ngĩkunywo we maita ta merĩ ũguo na kũrĩa tene mĩaka ĩyo ya tene na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ ũngĩigua no ateki no ate mbeca ciake na nĩkĩo niĩ ndutaga wĩra ũyũ ndĩ passionate kuga atĩrĩrĩ to mbeca tũrenda we are on a mission to mbeca tũrenda mission itũ rĩ nĩ andũ magĩe na cia genuine na hassle free nĩ kuga atĩrĩ Njoroge atĩ woka gwitũ rĩ ũhoro wa taitũ tũtiagĩrĩirwo kwĩra atĩrĩ atĩ taitũ atirĩ ng'ano nĩkĩo nĩ smooth hassle free tũkahũthia wĩra wa mĩgũnda nĩgetha ũgakorwo atĩrĩrĩ we ũgoka Top Care ũkagũra kĩea taitũ kamĩona na ihenya ta rĩu gũkĩrĩ andũ tũtũmĩire taitũ na kũrĩa diaspora makagũra mũgũnda marĩ onaku magatũma andũ a mũgũnda na tũkamũtũmĩra taitũ naku na kũrĩa yes haya ndeke nyambire mũthomere ndũmĩrĩri ndatũmĩrwo haha you are a very inspiring and ambitious entrepreneur pass my regards na nĩngũmũ visit very soon nĩ mũndũ wa nyandĩkĩra message yoyo na please tell them I'm happy when such farms grow, they boost our economy more so by employing our unemployed youths. Yes, thank you. Andika ndũmĩrĩri njega mũno. Kwandĩkwo ndũmĩrĩri haya kĩũria nĩ mũteithagĩria andũ gwaka kĩu nĩ kĩũria mũrĩcokia hĩndĩ mũndũ ũcio nĩ okagũra mũgũnda kwanyu rĩ nĩ mũkũmũteithia gwaka nĩ mũrĩkĩrĩte kĩu no kĩu nĩ mũrĩcokia no gĩtiuma raini-inĩ ya maũndũ marĩa tũkwaragĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ mũria hĩndĩ ĩngĩ tũrĩũria kĩa mũico kĩrĩa ndona ngĩũrio na nĩ nderwo ngũria rĩ geithia bwana CEO bwana Chairman na MD na nĩ arata a mũthuri wĩtagwo Eric Igogo he mũndũ anjĩrĩtwo Eric Igogo ti mũrĩ arata ake anjĩra nĩ akena mũno nĩ kũmwĩrorera tuka kũrĩ we mũndũ gwĩtwo Karuri MD ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka wanjĩra oka gwanyu gwa Top Care mũtiambaga kũmwĩra atĩ wĩna mbeca cigana mwambaga kũmũria bata waku nĩ kĩ how important is that ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eciria kũgũra kĩea kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩona no agũre kĩea na nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ kana nĩ tũtaraga aigithia atĩrĩrĩ ona we ũtarĩ na mbeca no wambe ũke tondũ rĩngĩ andũ meciragia ũndũ ũrĩa ũgũtriga kĩrĩa decision yakwa ya kũgũra kĩea rĩ nĩ mbeca no ũke twambe tũgũtare umenye atĩrĩrĩ rĩngĩ ona mbeca iria wĩna cio kana rĩngĩ rĩrĩa ũkona mbeca fulani rĩ wone nĩ ũkahota gwĩka atĩa kwambĩrĩria kũigithia njuge ũhoro ũyũ wa kwamba kũmenya
customer niki arenda ni very important tondu kia ti kindu gia mbeca nini so riu ungeigua ni wa investire amis kana ni wa hitithirie haria wendaga no uigue uhoro ucio gikurituhira tondu koraga ringi mundu mbeca ici ri na nikio twikagira nginya uhoro wa genuinity muno mbeca ici mundu ni retire he mundu ni gukomba akomba ringi mundu uyu acokanirie mbeca kwa ihinda iraihu Njoroge he mundu wirega kurehe mbeca kuria office-ini cie maciringi ciringi 400 in coins tondu aigaga handu uguo arongoreirie ni akaigithia kia mundu to ucio angeigua ringi ndaigithirio riendaga ri no igue tatwa muistira ihinda riake iraihu muno tacokia gikio kirikagia kiu Taito Mashinani murenda kuga ati hena mubango mwe naguo mweru wa Taito Mashinani niki murenda kuga uguo ni kuga atiriri he kaundu cia mania gweta kuga atiriri ithue twendagia kia na hassle free ku ni kuga atiriri gutire hingi canyige kana ndungigieka woka kuigithia uria twarikanira tukahingia tuga Taito ni auma ri tari mubango wa Taito Mashinani ni gukurehera Taito o hari ori oko ni wira-ini ndugutinda ugiuka rita ria rimwe wokire ri tugigutara ugithie mugunda ugicagura kia no ukigura tugikwira Taito tugukuhe hindi na warikia kuriha na Taito tuheanaga immediately so ri hindi yauma ri no gukurehera tukurehagira hari ori niguo ndukagie na hassles ningiri mundu amukira Taito ri nigua kweri biu mugunda ucio ni wake so nitutigagirira nitwagukinyithia Taito hari ori nginya andu aria me diaspora nituhuthagira logistic companies sikama kinyiria Taito ciao o haria mari bana cio ndukanoge tucokio kuria tuma na migunda kuna namba ya thimu na mundu toyo office yanyu kuria iriri uturirikanie okay thank you ni kiuria kiega Mr. Njoroge ona ngwaria ndekiririe ndona mathane mathira kana bado thie tu negugite twina mugunda wi kuria witeithie na ndatariria witeithie kuma Nairobi na no njarie nginya kuma na Thika koguo hani handu mundu angithie wira no kage wira Nairobi comfortably ona ndikio ndiracoka na Thika no ngumite na Nairobi riu na umite na Thika ri gucia on the next stage umite Thika ri niyo ya witeithie riu we haundo gitane left tondu umite na Nairobi ugutane right only 8 kilomita inyanya kwambia hau ri niho twena mugunda turendia 595 na negugite mbeca icio 595 ri tutiracio ndo si hamwe no citware kahora na the good thing na ithue kiria bado kingituma mundu agure na Top Care ni ati ungirehe nginya deposit tondu mugunda ucio urathoma ritwa ritu ria Top Care ni tukwiraga ingira mugunda ucio ikaraga iciungirehage wi gwaku kuringana na uhoti waku koguo ni ndirakwira rihana kahinda kaigana ona ku ni mwena wa witeithie tuka mwena wa Juja Farm no tuge ni kuo bedroom ya Top Care kana ni kuo twana korwo kahinda kanene muno na by the way Mr. Njoroge na ndagikwirite no hindi tuthiakire TV ni aikari aingi Juja Farm aingi ni ta nuthu yao magurite migunda gwa Top Care andu ungethi kundu wona kwirigetwo na pinki green migunda yo yothe ri ndingi mundu ungerigo corporate currency to neire kuri tari mundu angiona rangi wa nyuri na mnya iyo ni inoro ona toneta kiwe ku inoro ru ungethi Juja Farm ri wone pink na green gitingiri ndukeyuria niki ku ni gwa Top Care ru aikari aingi ya Juja ona ni maranjirorera haha makita kundu kuhakitwo rangi wa pink na green niyo ni migunda ya Top Care jikare hariwe hanini ugethi Juja Farm ri gutiari rami gutiari tondu Juja Farm for long inyu ni muonete nginya development ikimukora na wajira ndugeterere gukora development okora development ni ukagura goro taraure ni tukato tukiuga atiriri rami na igira Juja Farm na tha ici ni ongoing Njoroge rau hau rami ikinyite tha ici ri hau irugameire ri ungithitho no wone ri hau cia cirauma 2.5 guthina iguru tena ire magatia nigetha mundu anyite development haro maginya 700 hau cirauma 2.5 hau maginya 800 riu he haria yorotete kuria mbere kuraharirio kukuraharirio Njoroge ri ni ni kundendia kia 695,000 na he kaundu ngwirite muthikiriria mwirori wa Inoro TV koguo tanekiro rami ungihota uthikuo mbere ri no kugura thogora ucio no ngidirira mioka ri kia kugura 2.5 wagura 2.5 niki
tondu urenderio nginya rami iyo haya riu he parting shot yako niko menya mathaa niko thira marathira ekuthi Kangundo Road ndirekererie kuona mugunda ucio wa 495 tuna mugunda twendia Kangundo Road 445 ti 495 ni 445 na we only 2 km from the tarmac ekuheana namba ya thimu ya kuria Ruiru 0708 00009 na bado hena namba yako uria Rwai niko njurite Rwai office yeko e opposite Quickmart 0719 111 555 tamigote wega 0719 111 555 iyo ni yako uria Rwai no arikia weru chairman tugire ugo horo mathani mathira ni guthira marathira okay nie ni ndakena ni undu wa ihinda riu twakorwo na muthikiriria njuge Mr. Njoroge na ithuĩ nĩ twagĩkena ithuĩ tũkoretwo inoro ihinda inene na nĩ ndĩracokeria ngatho ũrĩa wothe watũthikĩrĩria na makĩria customer aitũ nĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa tũmatungatagĩra na njĩra njega nĩo ndatũmĩra ngeithi cia inoro ũmũthĩ ndiratũmĩra andũ angĩ nĩ customer arĩa othe twendeirie tondũ nĩ moĩ our commitment nigetha magie na cia njega. Thank you very much. Asante. MD, asante sana Njoroge wa Gĩthĩnji ni undu wa gutu host guku Inoro TV tugacokeria mwiroreri ngatho ni undu wa gugitwarana na ithuĩ tukiarĩrĩria uhoro wa uigithia ndimere mathie na mbere kuhura thimu ya 0708 000 999 0708 000 999 na ndimere kiugo gĩakwa kĩa mũico ni ati woka kuria gwa Top Care kia giothe turakwenderia kina ready title deed kogwa angiko urenda financing ni ukuya title yo itwarwo bengi niguo go finance angikorwo urenda kugarurirwo hau we have ready title deed. So karibuni Top Care na Ngai amurathime. Asante sana. Tumana timu yothe ya Top Care directors at Top Care Lands Kenya, tumana mundu gwitwa Mufuri niwe chairman na tumana mundu gwitwa Karoli niwe MD na mundu gwitwa Machere niwe CEO a kambuni no ya Top Care Lands Limited. Leo njogo tiriha ikereka riu ria mbere ya tafarira ino ya Inoro rucine turekerekera cokeria ni uhoro wa uria utatire gari ra uko bururi-ini na kama wakangethera oya gari namba 100 gutora ginya kuria Kiambu na athi kuria Kiambu megucamania na Anne Wanjikwa Muratha uria niwe mubunge wa county ino ya Kiambu wira itu twagwithikiria tukigwa ria Kiambu kuria gari ura ni Njoroge wa Gĩthĩnji ndaga gucoka haha ni tuonana muthenya wa rucio hindi ya tafarira ino ya Inoro City wega. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana